Kihoto gĩa gucokia ciũria cia maseneta na ũndũ ũrĩa ũcokire wathiĩ na mbere. Senator Sifuna, indeed you're out of order because your argument breaches Standing Order 99 in that you're anticipating debate of a proposed motion. I will therefore allow the Cabinet Secretary to proceed to respond to the question as asked by Senator for Marsabit, Senator Mohamed Chute. Senator Mohamed Chute, proceed to ask. Senator Kajwang. Senator Kajwang. You're out of order. Proceed, Senator Chute. Thank you very much, Honorable Speaker. Let me thank Haya, tuthie na mbere na President William Ruto ni ombite kamiti na ĩrĩa kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũcaria mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ũrĩa ũtanyĩtwo nĩ gũtungata gwa kahinda ka mĩaka 8 yũkĩte. Thĩinĩ wa kamiti ĩno, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa aruti a wĩra Francis Atwoli nĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo magĩtongoria mĩhang'o ĩno ya gwetha ũrĩa ũkũiyũkia ithenya rĩa Nurdin Haji na ũrĩa ũramũrirwo ta mũnene wa rũhonge rwa ũgacerũ ta ũrĩa Mohoro wa Ndung'u aratarĩria. Ameba mũgwanja mathuurĩtwo nĩ President William Ruto gũkorwo kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa gũtongoria mĩhang'o ya gũcaria mũtongoria mwerũ wa thitango cia mũingĩ thutha wa ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa thitango ici Nurdin Haji kwamũrwo ta mũnene wa rũhonge rwa ũgacerũ kana NIS. Nurdin Mohamed Haji. Kuringana na marĩtwa marĩa macabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari ya tarĩki 21 mweri wa ĩtandatũ mwaka ũyũ, ameba arĩa mathukĩirwo wĩra ũyũ nĩ hamwe na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa aruti wĩra Kotu Francis Atwoli, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya kũhũrana ungumania Twalib Abdalla Mbarak, mwandĩki mũkarũ Mary Kimonye, Solicitor General Shadrack Mose akĩrũgamĩrĩra wabici ya mũnene wa watho, Richard Onsongo arũgamĩrĩre kanjũ ya mawakili LSK, Mary Adhiambo rũhonge rwa aruti wĩra wa mũingĩ, nake Roslyn Adede akĩrũgamĩrĩra kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ KNCHR. Gĩikaro-inĩ kĩayo kĩa mbere, kamĩtĩ ĩno ĩtanyĩtwo kũiguithanĩria mũtaratara wa gũcaria mũikarĩri gĩtĩ wayo na thutha ũcio mambĩrĩrie kwamũkĩra mahoya marĩa maramerĩria gĩturwa gĩkĩ mata. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 7, kamĩtĩ ĩno ĩbatiĩ ĩcabithie mweke ũyũ ngathĩti-inĩ itanyihĩire 2 na iria ikinyagĩra mũingĩ na gĩkĩro kĩnene, kĩmenyithia kĩrĩa gĩbatiĩ kĩheane wagĩrĩru na ithimi cia gĩthomo iratwarana na wabici ya DPP. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 cia gũthathaũrania arĩa maikĩtie ihoya, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgacabithia marĩtwa marĩa mahĩtũkĩte na macabithio ngathĩti-inĩ. Thutha ũcio arĩa makahĩtũkio magerekwo kabirũ na manengerwo President. Ũrĩa ũkũiyũkia wabici ĩno arĩ na kĩbarũa gĩa gũcokia mwĩhoko kũrĩ mũingĩ, kuona kũrĩ na fairo kĩhĩri cia macira matarĩ mathuthurio, ona ingĩ irĩ na wĩira mũtingiaru gwata gũtheria njũkanĩro iria ikoretwo gatagatĩ kwa wabici ĩno na wabici ya DCI na magoti. Amwe ya arĩa matanyĩtwo gũikia ihoya nĩ mũnini wa DPP Dorcas Adur, atongoria a thitango Victor Mule, Alois Kemo na Emily Kamau arĩa makoretwo magĩtungata wabici-inĩ ĩno. Mawakiri Kioko Kirukumi na Taib Ali Taib onao nĩ amwe arĩa matanyĩtwo gũikia ihoya. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Onawe ũngĩgĩkorwo kinyanĩirie gĩthomo no wega wĩikie ihoya wona rĩanĩrĩra rĩu. Borithi kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kũhĩtana na mũkũĩrwo ũrĩa kũngĩkorwo nĩ ũrakorirwo agĩkĩra thumu ũtoĩkaine thĩinĩ wa itangi rĩa maĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Munyeki. Mero wa Mboi Njoroge ũrĩa nĩ mũtumia na ũrĩa ũkoretwo akĩrugĩra arutwo irio thukuru-inĩ ũyũ nĩ ũrakorirwo akĩmenya na nĩ thutha wa kũigua kĩhera kĩũru oro hamwe na mũhũyũ wa mwanya ũkiuma maĩ-inĩ rĩrĩa ararugagĩra arutwo mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Arutwo thukuru-inĩ wa Munyeki maratindire mũthenya mũgima matarite thutha wa ndeto kumbũka atĩ maĩ marĩa mahũthagĩrwo kũruga irio nĩ marekĩrĩtwo ndawa ina thumu. Mero wa Mboi Njoroge mũtumia ũrĩa ũkoretwo akĩrugĩra arutwo thukuru-inĩ ũyũ niwe ũmenyithirie arutani thukuru-inĩ ũyũ thutha wa kũigua kĩhera kĩũru gĩkiuma itangi-inĩ rĩrĩa maĩ o hamwe na maĩ kuma mũhũyũ ũtarĩ wa kawaida. Nikuja asubuhi nikapata maji iko na dawa. Vile nilienda kuweka kwa bucket nikaona inatoa pofu.
Sasa nikaita deputy, nikamwambia ni kama tumewekewa sabuni kwa maji. Kwenda kuangalia tukapata hiyo maji iko na dawa. Aciari aria mekinyirie thukuru-ini uyu magomerwo ni ihoru na wagagu muingi mahoete honge cia uthuthuria utuiria na ihenya uria ungikorwo na mubango wa kunuha ciana ciao. Undu ni tukorire na kimako kinene muno rucine hindi ria huriirwo thimu ni mwarimu munene ndita muciari uria urugamirire kirathi kia grade 7 kana junior secondary na riria ni informirio horo ucio ni ndwikire wakuya ikinya ria na ihenya na gugiuka guku cukuru na ni mariria ngikinyira guku ni ngorire itangi riu rikiritwo thumu. Aciari aya mahoete atongoria kunyitanira na kugumbariri thukuru uyu uria ni wa mwanya kuona niguo uthomeire atongoria mena uge munene wa Nyandarua. Niguo governor uria wigite-ini wa Nyandarua hanu His Excellency Bakeria Badrisha athomeire, mubunge wa area no David Kiaraho, former speaker wa Nyandarua Ndego wa Home, kinya PA uria wiho thaici wa governor mundu gwitwo Jimmy Kishogi. Mwanene wa atongoria aria marekinyitie thukuru-ini uyu wa Munyiki matongoretio ni MCA wa Karao, Gitau wa Captain na murunae wa Githioro Isaac Mbae ni makomithitie giko giki. Na mundu uria wikite giko kiu ni nguhoya tondu tuhoya Ngai ouguo aremegire kuraga andu ona thaici ni ekumenyekana. Nderutira gwikira kamera cia CCTV thiini wa cukuru ino ni gwikirithia kamera tainya. Atongoria aya mendikithitie honge cia ugitiri guthuthuria giko giki na ihenya o ta uria kwahotekana niguo gutigirira undu uyu ndunecokera. Ucio wikite giko kiu hari ari tondu hii ni aremenya ndakanakinye hindi ingi muthenya ona umwe eciria undu tocio ringi. Tutafanya kila tuwezalo kuhakikisha kwamba pamekuwa na ulinzi mkali na vile vile juhudi zote zile zitafanywa ili kuhakikisha kwamba aliyefanya kitendo hiki atashikwa. Thirikari ihiuhie uthuthuria ucio wa naihenya na nigetha uria wikite giko giki angituika wa kuerwo ikinya ria naihenya. Ngiribotera Kameme TV Gitau Wairimu. Cio ni mundu utari na meciria magiriru. Mutumia umwe ukurikanite ta Agnes Kanini ni oragitwo na njira ya guthecangwo na kahiu ni mundu rume uria kurekwirwo ni muthuri wake na uria ucokire kwineana ceceni-ini ya borithi mwena wa Dandora guku Nairobi. Kuringana na ikari ngero ino etafanirio mathai-ini ma kiroko kia umuthi ukirikana Tobias Nzora oro undu umwe na mutumia wake ni makoretwo na ngucanio cia kimucii. Maabitha a borithi kuma ceceni-ini ya Dandora ona gukiri uguo ni mambikite uthuthuria wa njuragano ino riri mwiri wa Kanini utwaritwo nyumba-ini ya kuiga miri ya City. Pesa na haha ati muthuri ni ngiri arendaga ya guthie kiama arerwo atiriri ni mutumia uria muthuri akwiraga thigari haha nja ati aramwira he ngiri mutumia aramwira ndigukuhe ngiri muiretu agoka Friday midi na moka midi macokaga na mbia cio ciothe ndigukuhe ngiri nake mutumia akoria atiri muthuri akoria atiriri ni na muiretu ri no wa bata ukuhe muiretu mbeca agacoka cukuru handu ne ndware kiama no ni tari hau de mutumia ngari gwatiriri muthuri araingira kiama giaki atari wira ahinyithagie mutumia no we thukuru no orari hama nyumba kiama ni giaki aragitwarira thuri riu mutumia riu hau niho gwiciria maragithogothanire auma haha thi nditungimenya kana ni uriri arutirwo athecoka hiuri kana ni athecoka hiuri ngiarorete na iguru ri muthuri ona nitaku amuiga we amukomia karajia kura thakame muno na maniuru na kanua ringi amukomia eciritie atiriri ni akuriuka tora muthuri ucio acokire kuikiria haha agothe niguo kwiraga thigari haria tondu ngitinda naguo ahingurirwo gutire mundu iguite mbwete no tuge tungiteithuranire riu mutumia ucio atutigirie uguo. Kenya aliulizwa wakiwa hapa kwa balcony, umeona ufanye hivi. Mzee akawa akapiga nduru. Kupiga nduru ikawa saa asikia ati saa umeua bibi umebaki na nani? Uhurumia watoto wako. Tukithie na mbere arimi a mucere a thikimu ya Mwea kuria kaunti-ini ya Kirinyaga mena gitumi gia gukenerera ni thutha wa thirikari kwambiriria kuguithia thogora wa bataraitha ya kuhanda mucere kuma 3,500 riu nginyagia 2,000. Muikarire giti wa kamiti ya urimi bunge-ini ya Senate Kamau Murango na uria niwe seneta wa Kirinyaga ni ugite ati thirikari ni itacoketie ikinya riri na niguo kuhotithia kuongerera magetha ma mucere undu uria riu ukenereirwo ni arimi othe.
Arimi a mucere thikimu-ini ya Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga mena gitumi gia gukena thutha wa thirikari kuhitukira ministry ya urimi kuguithia thogora wa fertilizer ya uhandi wa mucere uria makoragwo mehokete na njira nene. Agitongoria mihango ya guthurima uheani wa fertilizer mihuko 5,000 makumbi-ini ma irio nyumu mwena wa Mwea, muikariri giti wa kamiti ya urimi bunge-ini ya St James Kamau Murango augite ati thirikari itacoketie ikinya riri niguo gutigirira ati urimi wa mucere ni wongerereka. Murango ugite ati arimi aria maragurite fertilizer na thogora wa 3,500 ni mekuheo mweke wa kugira fertilizer ingi kuona ati maragurite goro makiria, guku akiuga ati watho wa kuramata mucere niguo gukura arimi ukombo-ini. Ndina mbiro ndaretire mucere na muthenya utekunene ukuigwa ngitana tuikare ndi tukoro tuna bondi irandiro na mucere peke yake mbere ya mucere uguritwo na nja bondi egukoro ya murimi na egukoro egitongorio ni andu makuma mwena wa Mwea tugakoro tukimenya mucere itu ni mugure ukathi. MCA wa Faragwe David Mathenge akiuga ati arimi riu ni mekuhota kurima mucere kuona ati fertilizer ikuo kwa wingi. Tutwarire andu make munye ne tutwarire andu makabare na kuria kungi kunde tumatwara twarire bandu bakubi uria ungi uthagana tutwarire andu mandia uria ungi ukuretwo kirugo tutwarire andu bakubi na kuria mekugira fertilizer kigundi mukeru muno nindacokia ngatho nyingi muno kumenya ati ona ithui andu makawa na macani tutikugura fertilizer ringi ciringi 3,500. Muikariri giti wa ugai wa mai thikimu-ini no Peter Chege akiuga ati kugwa gwa thogora wa fertilizer ni undu kuhura njeki urimi-ini uyu kuona ati arimi makoretwo thina-ini. Murimi wothe ni gwenda kumwira nake agerie kugura mbegu iria njega iria haririe ni thirikari na tufuate cropping program hau no tuguteithika na tuthie na mbere na maundu maitu ma irrigation scheme. Arimi ni mahibiritie ikinya riri makiuga ati thogora wa fertilizer guthie thi ni ukuhura njeki urimi wa mucere na njira nene. Tungesema aendelee kushughulika na sisi kwa kila siku. Ambia serikali huko sisi tunangojea maono mazuri ili tuendelee mbele na kilimo yetu. Koguo mwaka ithu turamenya wega nitukuingiria ciringi muhuko tondu fertilizer egwite na kurima ntukurima nitukuingiria ciringi muhuko. Handu-ini ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga Gitau wainaina wa Kierie. Tugitigana na ciaremi njamba cia mau na iria ciaroereire wiyathi wa bururi riu ni cibatie gukorwo cikirorwo na njira ya mwanya ni thirikari kuona no anini tu matigarite. Ino ni miario ikitio ni atongoria matiganite hingo ya mathiko ma umwe wa njamba ici cia mau General Muraya Buthia na uria wari munini wa munene wa ruhonge rwa NYS Wangui wa Muiruri na ndeto ino. Ona thengia wa njamba cia mau kwihotha hari kuruirira wiyathi wa bururi, njamba ici ikoretwo ihana ta ciariganire undu uria utumite kihumo kia wiyathi kuhana ta kiriganire na makiria kuri mbeu njithi. Na undu uyu niguo utumite atongoria matiganite aria ni hamwe na uria wari minister wa mai Cecily Kariuki na munini wa governor wa kaunti ya Nyandarua kuria thirikari iteye njamba ici ciaroereire wiyathi ona nginyagia kurugamagirira ngarama yao igi urigiti kuona aingi ao riu ni akuru na mwao makoretwo makihingiririo mathibitari-ini ni kuremwo ni kuriha. Siku ambazo wamebakisha kwa hii dunia washikiliwe na wasaidiwe na serikali, ndio hii uchungu ambao familia inapitia. Kama mmoja wao, baba wao mzee ambao ametupigania uhuru amelazwa pale, hana vyakula, wengine hana hata mavazi. Tuseme ni vizuri tu serikali ichukulie. Ni agiru ni kurora na hinya muno uhoro wa andu aria mari mutitu kuruira wiyathi tondu kiria tuonaga ni ati matiri kindu makoragwo mathereirwo ni makuheo. Miario ya atongoria aya ni nyititwo mbaru ni Dr. Chege Mushiri uria wari munini wa murugamiriri munene wa ruhonge rwa NYS akiendekithia thirikari cia kaunti gwitanagia matura oro undu umwe na barabara na marito ma njamba ici ciaruirire wiyathi. Babu, tungependa jina la mzee Muraya Buthia ikae midomoni mwetu milele na milele mpaka Yesu Kristo arudi mara ya pili. Kuwe na taasisi ambayo itaitwa Muraya Buthia. Kama sio taasisi, barabara zile ambazo ziko hapa mtafute moja angalau itanwe na yeye. Barabara ya guthi gwa Kiboko nayo no turahitukirie
turoga barabara ĩyo rĩu nĩ mahiga ĩrekĩrwo. Njamba cia wĩyathi iria irekinyĩtie mathiko-inĩ maya nĩ matarĩirie ũrĩa General Buthia amatongoragia mbara-inĩ ya kũhũrana na nyakeru nĩguo bũrũri wĩgwatere wĩyathi. Iria maciarĩte kana iria ciarĩtwo nĩ majerũ macio na andũ mau nĩ maroneka ta mataramenya bũrũri ũyũ kũrĩa aumire, nĩ ũkuona nĩ mariganĩirwo nĩ gũcokanĩrĩria bũrũri ũyũ na gũteithia thirikari kuona mbere, makahana ta matoĩ maithe mao ũrĩa mekire history-inĩ. Ona ndatiria kũria atĩ aheo mĩgũnda ĩyo ya mau tondũ kĩrĩa endaga nĩ mũndũ atuĩke oe mũndũ arute wĩra ahote gwĩteithia na ateithie bũrũri. Mũtigaire General Moraya Buthia arathikirwo gwake mũciĩ Kio Farm Gorika mwena wa Olkalau na arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 95 na egũtũũra aririkanagwo nĩ ũcamba wake hĩndĩ ya mbara ya Mau oro ũndũ ũmwe na kũrehe mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa NYS. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Twaroire mbara nene hingo ya Mau. Aini a ikĩro citiganĩte nĩ morĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩmehereria mabroka na marĩa makoretwo ho gatagatĩ kao na kambuni ya Safaricom nĩguo mahote kũgunĩka na wĩini wao. Kũringana na aini aya, harĩ ciringi 10 na iria rũgambi rwa Skiza Tune rũkoragwo rũkĩũngania makinyagĩrwo nĩ ciringi 1 tu na mang'otore manini, nacio icio ingĩ cikarĩo nĩ mabroka ro ũndũ ũmwe na kambuni ya Safaricom. Rĩu aini aya ningĩ maugĩte atĩ ngirimiti ĩno yekĩranĩirwo matarĩ na ũmenyo. Agenda ya pili pesa, agenda ya tatu pesa, na sasa nyumba. Na hii mkutano kulikuwa na nyama ya uimbaji iko kwa sport. Umenyamaza tu mko zako. Ngojea awasie yes. Then situmbe hautaniona. Nyinyi pangeni hiyo kitu. Ni wakati wa kuondoa makatel kila mahali. This time round, cartels in music industry must fall. Cartels in music industry must fall. Kwa hivyo, serikali tusaidie, na pia katika idara zile ministries ambazo zinahusika na mambo ya wasanii, tuweze kuwa na mpango maalum ambao utaleta transparency and accountability. Tunaomba serikali ya William Samoei Ruto, tunajua ya kwamba unahifadhi uimbaji. Wewe ni muimbaji, ulikuwa wa kwaya jameni, na tunajua ya kwamba ukishika ule uimbaji kwa moyo wako utatusaidia sisi kama waimbaji. Number 1, tuko na zile tuko na ile PRSP zile ambazo zinapewa pesa ya muimbaji ndio zimugawie. Mbona tukue na watu 3 4 ambao wanapitishiwa pesa ya muimbaji ili muimbaji afikiwe na pesa yake? Hapo tunaomba ya kwamba tutaangalia vizuri. Tunajua some of these are licensed, lakini pia you can review them na uangalie vile muimbaji atasaidika. Ndio wamesema ikiwezekana, kwa sababu wamepatiwa permit ya kuchukua hizo nyimbo, kuchukua hizo pesa za waimbaji. Ikiwezekana, wameniuliza niongee na William Samoei Ruto, our president, hiyo Skiza, hiyo pesa ziko katikati zinakuliwa na hiyo matapeli, umeita matapeli, matapeli zitolewe, zikitolewa ama watolewe, wakitolewa hii pesa itoke kwa Safaricom. Kiama kia Nairafu kia Bahlita kaunti-inĩ ya Nyandarua na Laikipia nao nĩ matetete nĩ ũndũ wa mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩka wa kũhinga irabu muoroto-inĩ wa kũhũrana na njohi njũru. Makĩaria marĩ mwena wa Nyahururu, Nairafu aya nĩ maugĩte atĩ mĩhang'o ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtabanio na mũthutũkanio, ũndũ ũrĩa rĩu ũrorete gũthũkia biacara ciao ũngĩaga kũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thutha wa thirikari kũrugũria bara ya kũhũrana na ũthondeki, ũrugi na wendia wa njohi ngananie na wendia wa ndawa cia kũrebia, ũmwe wa mĩtaratara ĩrĩa matacũkĩtie nĩ kũnyihia namba ya irabu, ũndũ ũrĩa ũronekana kũraraka ene irabu. Kwaria county governments iria ciekuo, andũ aya nĩ mandĩkĩte andũ aya mena mathirĩ ma bengi, na andũ aya nĩ andũ marĩhaga magoti. Nĩ tũkwenda onoko nĩ bara ya njohi twĩ stakeholders twĩkĩrwo ho. Hĩndĩ ya mũcemanio wa kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte mwena wa Nyahururu, ene irabu aya nĩ mekĩrĩire nganja mĩhang'o ĩno ya kũnyihia irabu,
Magitongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Simon Njoroge nĩ mokereire thirikari makiuga irahinga irabu ona iria itarĩ na ũcuke na gũkanja marũa ma makiri ma irabu, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũthũkĩtie biacara ciao na magacũngĩrĩrio kũbuta gĩcunjĩ kĩnene kĩa aruti wĩra ao. Ithuĩ twĩna irabu rĩ, ithuĩ tũheagwo marũa ma kũ-retail. Kwĩ mũndũ ũkaga gwĩka distribution. National government nĩ thiĩ andũ acio arahe marũa ma gũthondeka njohi mambe mamathuthuria arĩo. Andũ aya maratũtongoria barĩa marĩ hau national tondũ tũtigũkĩiganĩra ithuothe kũ umete mbere ya kũnegena, mbere ya kuga njohi nĩ njũru, tũikare thĩ round table tũcire tuone ũrĩa kĩhonia harĩa kĩrĩ. Mwena-inĩ wake mwandĩki wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Balita Francis Gachoka nĩ akaĩte na kuga thirikari ĩmatuĩte thũ ithenya-inĩ rĩa kũmatua arata bara-inĩ ya kũhũrana na njohi njũru, na rĩu marenda magĩe na mũcemanio na thirikari nĩguo gũtheria mĩhang'o ĩno. Icio ciũragaga andũ nĩ moĩ kũrĩa ciumaga, na njiguĩte deputy president akiuga andũ acio nĩ makũnyitwo na nĩ makuonanwo nao. Karĩ kĩĩ gĩkaga matanyitagwo? Gĩgatuĩka rĩa mũico kũrokwo irabu-inĩ nĩkuo kũroka gũthumbũrwo andũ. No rĩu rĩ ithuĩ nĩ tũnyitĩte ciana tũkaciandĩka mawĩra maya twĩ namo. Nĩ ngwenda bũrũri ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ ma niĩ ndĩ mũtumia ndĩ single mother, nĩ ndaciarire ciana ici kwenda andũ arĩkũ thiĩ bara. Ũguo rĩ niĩ ndĩraruta wĩra ndeithie ciana ciakwa. Makiri ma mbeũ njĩthĩ arĩa marutaga wĩra irabu-inĩ cia njohi nĩ morĩtwo nĩ mawĩra, nao ene irabu mathiĩte na mbere na gũtara hathara nene, rĩu makiuga thirikari no mũhaka ĩgĩe na mũtaratara mwega bara-inĩ ĩno. Maũndũ mothe to njohi tigai kuona njohi, na muona njohi ĩyo njũru ta mĩeherie to nĩ nyumu mwĩgethe-inĩ icio to nĩ nyumu mũramahe marũa ma gũcithondeka. Niĩ ngĩkanginyĩra ndĩ na gũkũ macinani ĩgerire kũu guothe kuma Nairobi yagera na kũyagera na kũ yacoka yanginyĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kagwa-inĩ. Tũthiĩ na mbere na ciĩgiĩ njohi na mbara ya kũhũrana na njohi ngananie gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri rĩu nĩ kinyĩte gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana, ĩndĩ maabithaa wathani wa matũũra no manyitithĩtie thing'a mbara ĩno. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ Frederick Sishia akiuga atĩ nĩ marathiĩ na mbere na gũthomithia mũingĩ ũgwati wa njohi ĩno ngananie. Thirikari no ithiĩte na mbere na mĩhang'o ya kũhũrana na njohi ngananie gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ gĩa bũrũri, mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua. Kũringana na mũtabarĩri wa mĩhang'o ya gĩthirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya Frederick Sishia arĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mbara ĩno ĩkinyĩirie gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana na no marathiĩ na mbere na kũmenyithia thing'a matũũra-inĩ mothe niguo gũtigĩrĩra ni yathira kaimana. Na ile kidogo ambayo imebaki tumeweka mikakati ya kutuwezesha kuweza kukava. It is a 4-pronged approach. Kuna area sensitization, kuna area enforcement, kuna ile area rehabilitation, alafu kuna hiyo area ya treatment. Oho ni atũgĩrĩtie makinya marĩa matacũkĩtio nĩ thirikari cia kaunti harĩ gũthondeka mawatho marĩa megũteithĩrĩria kũhũrana na njohi ĩno. Legal framework ambayo pia ilikuwa na gaps kubwa, nataka kumshukuru sana His Excellency the Deputy President, amepatia kipaumbele na county assemblies zetu zote ziko at different stages za kuimplement ama kucustomize the national laws. Ona kũrĩ ũguo Sishia nĩ acakaĩte kwaga gwa ceceni cia kũrũnga mĩtugo cia gũtwara arĩa metĩkĩra gũtigana na njohi na ndawa ingĩ cia kũrebia, gũkũ akiuga iria irĩ kuo irĩ na goro makĩria na andũ aingĩ matingĩhota gwĩtwara kuo, rĩu akĩhoya thirikari cia kaunti kũingĩrĩra nĩguo kũhũthia mũrigo ũyũ. So tungependa kufuatiliza ile proposal ilikuwa ya governor wa Murang'a ya kwamba waweze kuinput program ya NHIF iweze kukava pia mambo ya treatment na rehabilitation ya drug addicts and alcohol addicts. Ihinda-inĩ rĩu Sishia nĩ akinyĩrĩirie kũhũrana na ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ta gũcokereria gwa gĩkundi kĩa Mũngĩkĩ na gĩkundi kĩa ekinaĩ kĩa Wĩcame mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhahithia mũingĩ. We have seen kuna areas ambayo tuko na organized criminal gangs. Kwa mfano hapa Kirinyaga kule Kutus
kuna kikundi kinaitwa Wasame. Hicho kikundi viongozi wao wajua ya kwamba time yao inakaribia mwisho. Handu-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia. Riboti yo niwe gũtũithĩranĩria mohoro Gitau nĩ ngatho mũrũri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũtũcagũra. Niĩ ngũkwendera mĩaraho mĩega tumana wa gaki, niĩ njĩtagwo Gĩcimo. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nyambata ni no ngambata